you see writing materials. It's just stationery. Stationery ni mafuku, turamu, what have you. Maundu mau megie riu Mandiki. Yes, furuskapu. No tuka furuskapu aige twaciona turi agima. Twathie thoko ndari. Furuskap. Yes. Now, there's the other one. The writing pad. Writing pad. But those ones I don't think they are in use anymore. The young girls of nowadays will not be amused. The writing pad, actually, yes. No, we rĩrenda kwandĩkĩra ndem na gatia kuwa aciugo nyingĩ rĩu orora hia rũgano no gwagũra tũthangũ tũingĩ na he mũndũ there was a seasoned merchant thukuru ciothe boarding endagia writing pad icio yes writing pad envelope yes ya marũa na thitebo postmaster akoragwo Postmaster General. Yes. Ari cukuru. Writing pad rũu twari tũgemu nĩ ũndũ wa andũ ta mũthoni matangĩmenya rĩ toko tũgemereirio mĩena tũhũguo na nĩkĩo rĩu twatwendaga tondũ ndũmĩrĩri ĩyo ũratũma rĩ nĩ twendibocaga nĩ twagemagĩrĩria nĩ agemagia wendo yes unlike a foolscap is very formal yes kwanja rĩu wendo ũrĩa naguo wanyanyagwo nĩ ahikia hĩndĩ ĩyo rĩ ni wendo wa ukunyira iratathi gatagati ga ibuku no muiki serious no nawe mundu sele no nawe idiot perennial fool ukunyete iratathi ibuku-ini yes no ni ona ndumukuite no ritu no kore konya ni karatathi karia wandika na feroti pen ni kanyua rangi kuorete ya ibuku iri yothi no coke ugakuje oko gatari bahasha uthie wethere stapler ugakanye kacha ni ona we hana mwa Kenya kana tunyamu tutu tungi twakurekio ukaneana mĩciĩ twagwĩtana cai kwanyu tũriflet rĩu stationary nayo rĩ andũ makĩrũragia design itiganĩte of course gwakĩrĩ thukuru cia ikĩro wakora nginya ciana nĩ irahũthĩra karamu kĩo getagwo the Parker pen ati Parker Parker yes icio ti cia polling station ndio kani no karamu kare ho gakora ma director mama jani getagwo ga gũcaina ceki getagwo Parker yes ona ũmũthĩ ũgatirĩ raithi aca gatirĩ raithi karamu kau gaka 5,000 kamwe yes yo no akĩona rĩu those ones were not polling station schools they were not for people who were running in the vaccination centers and the helipads of politicians and sometimes venues of political rallies yes kwĩko kwanyu nĩ kũngĩa gũire ndege matekũria rũtha you see you cannot land at Brook House you can you would be sued ati ũthiĩ St Andrews Studio ũrandithie ndege who are you no rũgongo ona principal nĩ acuĩkaga mesme ona nĩ agũkenera ũhoro ũcio yes tondũ nĩ ũkũhe ciana ciake exposure na nĩ ekwamba kũgucia wabici ũkĩmenyithio kwĩna harambĩ na tondũ ũrĩ mũtongoria rĩ yes nĩ ũgwĩcoka wa thĩini yes ũgatige wa gatũĩ ndio ũgĩcoka ha stationary rĩ gũkĩrĩ arĩa nao marĩo marodi thukuru ici kwari mĩhĩrĩga ya turamu yes kwĩ mahũthagĩra biki o ĩno ya kawaida na ya hako yes kwĩ makona karamu keho na gokau nĩ mũno gakorwo na ladies boys arĩa marĩ na karamu kau well keho kaharũrũkagio o rangi na switch o kare switch cia marangi ngũrani yes green black red rĩu ona aikarĩte ũguo aikĩtie kanua kagĩ mwarimũ akĩndictate kauga title volcanicity agacenjia kacha kahinya switch goke rĩu gatune andĩke weri wona ndũrĩ na gĩa kũhorania nakĩo nĩ mburu ĩrĩa ũgacamĩrĩria onekana nĩ tai
wewe na karamu kamwe and one that is struggling Yes. arandi kagatiuka faded Yes. ukamba kuribariba Second time una nitwaingiragia heho ugakambia. Wekira rugai na ugabira guoko-ini ukamisi kwandika raini ngima. Yes. What's karaga kwandika ri ugakurithia roka-ini and you have to be very careful gatikahia. The ball point. Kana weka mistake Yes. gacemanie na mucumari. Yes. Yeah. Kau riu ni kahuruka. Sasa kule karamu kagi. Hau niho wamenya andu nao nimendete mundu akihera. Ndiri. Skopei. Ndiakuhe. Kamuona ko ni kabura. Tigukuhe. Yuko kihuraga. Riu hau aricota kwandika na fejo. Yes. Ulicokereria na bairo baadaye. Yes. Na fejo nacio no ciarĩ ikĩro. You see there are people who were organized when it comes to pencil. Yes. Bakora aguragirwo fejo iria cikoga pack. Kwaja fejo itagwo HB. No muthiri okuo. Rugongo ndiakorwo na andu aingĩ. Ngona arĩ akĩgerio. Arĩ akĩgerio na nĩ thutha wa ciari gwĩtungumania. Yo ti andeire routine. Mahinda maya mangĩ wahũthagĩra benjũ iho yakorwo ĩcoretwo nduni. Benjũ ciokaga ĩna nginya raba mwena wa na igũrũ. Ũkamba ũkarĩa raba ũcio. Raba wa ũhurũkagia mũthenya wa mbere. Ũkaũrĩa. Wa ũrĩa raba rĩ. Yes. Gaka kairũ ga thĩinĩ ga kwandĩka rĩ. Yes. Gakahorokera. Rambo. Watinda wĩra wa ũgacokia. Na kwena wakora nginya ndiĩ kana nĩ malnutrition matukũ mau. Nĩ arĩ ya benjũ gatigwo nake gathĩ-inĩ kairũ arandĩka nako ge gatheri. Nĩo marathũgũna bũrũri. Yes. Cio nĩo marathũgũna bũrũri ũkahara. Kwĩ andũ wakoraga benjũ ĩrĩa arandĩka nayo rĩ, nginya mwarimũ akamũria atĩrĩrĩ, wĩ sure kĩrathi gĩkĩ nĩwe representative wa mũhĩrĩga wanyu? Ena gabenjũ akanyitĩte ũndũ ũrakona. Why aren't you writing? I'm writing. With the what? This. Karungo. Karungo. Gabenjũ. Where is your pencil? Eti fairness. Kwa nini hukusema ununuliwe ingine? Baba yangu alisema kwaja tugojee bonus. Wana ũguo kũgĩthiĩ ũguo. Wana hata arĩ printer tondũ ndũrakĩona kĩ. Abo aikoragwo wagie. Angĩ nao wakoraga, you see, there was also an instrument na ndiakoragwo na andũ othe kĩrathi. On average kĩrathi gĩa polling station school rĩ, yakoragwo na andũ ta aya. Atano. Yetagwo Sharpener. Yes. Ĩrĩa ya gwacũhia benjũ. Yes. Na rũgongo yetagwo macini. Yetagwo macini. There's nothing mechanical about it. No, it's a machine. Well, how? It's making work easier. What's the machinery aspect? Ĩteithia gwacũhia benjũ. Kwĩ makona Sharpener iria cia cuma. Cia andũ othe. Nayo yarĩ long lasting. It was long lasting. Iyo ya cuma. Yes. Na ũngĩahĩrwo nĩ mũndũ ya cuma ũhuhe. Ũhuhe. Rĩmwe ahĩtanagia ũru mũno. Wakĩmĩtuhia. Rĩu tũrĩa twarĩ tũingĩ rĩ, nĩ twĩhotwo mũndũ athiaga gatoo-inĩ nduka ũkerwo ũcagũre ĩrĩa ũrenda. Twa plastic. Na tũrĩ o kuo. But plastic back then used to be tampered. Ĩgaikaraga yarĩ plastic nyũmũ. Yes. Na wagũrĩrwo Sharpener rĩ,
Ejero guori. Niwe koraga niwe excitement. Niwe sharpen karamu muno. He ta muthenya wa mbere ni wageco hagia. Yes. Ugathiga ukaiua tagatuha ugacokia macini-ini. No ugakenio muno. Yes. Nĩ kaũndũ kau. Yes. Ugakenina benjo. Ukanina wothe. You see here institution tari gũtũthomagĩra State House. Nĩ kwarĩ Sharpener yanyitithagio metha-inĩ. Ti metha-inĩ. Yani like a G clamp. Ithe twĩ kĩrambi yanyitithagio ũguo harĩa metha-inĩ ya mwarimũ. Rĩu arĩa matarĩ Sharpener yao rĩ wathiĩ rĩu hau ũgathiũrũrũkia waikia karamu ũgathiũrũrũkia. Arĩa meremetwo. Rĩu yahana kĩoro gĩa kanjũ. Indo icio tiakinyire polling stations. Mũtiarĩ Sharpener ĩranyitithio metha-inĩ ũguo ta yumĩte kũ? Na kahandũ ũrathiũrũrũkia ta gĩthima. Ona tũtakĩ twamĩona. Tondũ wahihinya igũrũ ĩkathamia waikia karamu ũgacoka ũgathiũrũrũkia ũkaruta ekogi. Rĩu that was a free provision. No, that was now US aid. Polling station nĩ ung'ang'ane. We wĩhangie ũrĩa ũgwecoria yaku. Sharpener cia polling station itiaikaraga. One nĩ ũndũ wa rũnanĩrĩ especially ihi. Tondũ nĩatuĩka excited. Kwanja ĩkorwo ena bairo ya speed. Speed nayo ndiarĩ raithi. Ndiarĩ raithi speed. Nĩwakoraga rĩu mwena ũyũ ũngĩ ũtandĩkaga rĩ kawĩingĩria Sharpener-inĩ. Keyũnũra. Naguo nĩwekĩra Sharpener mileage na ihenya mũno. Mũno nĩ gũtuhia. Rĩu ndĩngĩruta wĩra ũngĩ. Yes. Sharpener. Ndigĩa na Sharpener. Yũkũne. Ũrakanyoi. Na gũsharpen na kanyoi naguo nĩ gwabatara atĩ nĩkangĩa gũtemire ũru mũno. Ũru. Ona nĩkĩo mũciari agũragĩra mwana macini. Yes. Etemete na kanyoi. Yes. Na kwĩ andũ angĩ nao marĩ tũnyoi tũtũ surgical. Kau karĩ komũ. Ona nĩ kaigaga ũgĩ gũkĩra naceti. Naceti nayo publicity makorwo nayo ndigwĩcia no mahũthĩre ũhoro ũcio ũmũthĩ tondũ logo yayo rĩ yakorwo kanyoi kau gatinanĩtie kĩng'ang'i. That was overdoing marketing. Karengete kĩng'ang'i na nuthu. Kenda na moto. Nĩ ũrĩa gekoru. I think back then the level of enlightenment was not very. Gaka kare gakinya kĩng'ang'i. Kare kanagia krokodile. Kenda na moto.